Njorua ya guthaitira maria maturigicĩirie Trufena Muthoni nĩandĩkithĩtie rekondi njerũ ya kũhĩmbĩria mĩtĩ 1234 thĩinĩ wa ithaa rĩmwe. Trufena arandĩkithirie rekondi ĩno bũrũri-inĩ wa Brazil mũthenya wa ira rĩrĩa arabunjire rekondi ĩrĩa yandĩkithĩtio mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ raia ũmwe wa kuma bũrũri-inĩ wa Ghana, Abubakar Tahiru, ũrĩa wahĩmbĩrĩtie mĩtĩ 1123 kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe mũciĩ-inĩ wa Alabama bũrũri-inĩ wa Amerika. Trufena ararongoreirie kũhĩmbĩria mĩtĩ 1172 no arahota kuongerera mĩtĩ 60 makĩria kũrĩa arahĩmbagĩria o mũtĩ na ihinda rĩtakĩrĩte sekondi 3. Gĩkundi kĩa Guinness World Record nĩgĩtanyĩtwo gũthũrima rekondi ĩno njerũ mbere ya kũmĩkindĩra na yakindĩrwo ĩgũkorwo ĩrĩ rekondi yake ya kerĩ thĩinĩ wa thĩ. Completing the attempt, there are certain things, there's a certain process that you're supposed to take on your account, because I have a Guinness World Record account. So they'll need a continuous video so that they can look at their rules against your video, and some few witness statements and timekeeper statement. Rekondi ĩno yũkĩte thutha wa rekondi ĩrĩa yandĩkithirie mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku ya kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 hatarĩ kũrekia, ũndũ ũrĩa watũmire amũrwo ta barũthi wa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie nĩ President William Ruto, na ho akĩhumbwo ngoga ya Head of State Commendation HSC. Before we plant 1,000,000 trees, we must nurture 1,000,000 hearts that care. You have said something also very profound. We have a real serious problem of mental health. Yes. You know, and therefore whatever it is that we can do, whatever contributions that we can make to assist with, you know, supporting the people who would otherwise suffer from mental health, just maybe by associating with nature, you know, and you know, people cooling down. Yes. Trufena ambĩrĩirie thabarĩ yake ya gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku rĩrĩa ahĩmbĩririe mũtĩ mathaa 48, no rekondi ya mathaa 72 nĩyo yatũmire amenyekane bũrũri-inĩ wothe na thĩinĩ wa thĩ. Kĩoneki gĩake nĩ gũthomithia mũingĩ bata wa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie nĩguo kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.